Rĩu riri wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩũcangararĩte na kũgacĩra kumana na ũheani wa irio cia mahiũ cia thogora wa raithi, mũtaratara ũrĩa ũhotithĩtio nĩ ngavana wa kaunti ĩno ya Kirinyaga Anne Waiguru. Umuthi twoka ku flag off irio subsidized feeds cia ng'ombe iria tũrahe cooperative ĩmwe ĩtagwo Kĩrĩma. Waiguru nĩaugĩte atĩ namba ya arĩmi arĩa maramũkĩra irio ici cia mahiũ cia thogora wa raithi kuma kĩganda-inĩ gĩa Kĩaga nĩyongererekete kuma 1,200 nginya 10,000 nĩũndũ wa thogora mũbacĩrĩru wa irio ici ũndũ ũmwe na ikĩro cia igũrũ cia irio ici. Ngunia 360, 360, na gĩtũmi gĩa tũke tũ flag off nĩ ũndũ irio ici ithondeketwo nĩ factory ĩno ya Kirinyaga County. Gavana Waiguru nĩaugĩte atĩ irio ici igũkorwo igĩkinyĩrio kũrĩ arĩmi a mahiũ na thogora wa thĩ mũgarũ na thogora ũrĩa irio ici irendio thoko-inĩ wa ciringi 3,500 harĩ o ngunia ya kiro 70. Na ngunia ĩmwe gũkorwo ĩrendio ciringi 2,900. Waiguru nĩaugĩte atĩ kũhetũkĩra mũtaratara wa Wezesha Kirinyaga, thirikari ya kaunti ĩno ĩkoretwo ĩgĩthondeka na kũhe arĩmi irio cia mahiũ cia raithi nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi. Nĩ mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kwarahũra ũrĩmi wa iria gũkũ Waiguru akiuga atĩ kumana na kũgathĩka mĩtaratara ĩno, iria nĩrĩongererekete kuma rita 2.5 nginya rita 7.8 kũrĩa matanyĩte gũkinyia rita 12 harĩ o ng'ombe o mũthenya. Ĩkĩruta ta iria 2.5 liters per day, no rĩu tũkinyĩte 7.8 liters, tũgĩthiĩ 9 liters, na tũrenda gũthiĩ nginya 12.5 liters. Gavana Waiguru nĩaugĩte atĩ thirikari yake nĩĩnyitanĩire na kambuni ta ya Kĩrĩma, Rukingo na Podago nĩguo kũgayania irio ici cia raithi kũrĩ arĩmi, akiuga atĩ ona nĩmahũrĩte njeki kambuni cia iria na macini iria irabatarĩka nĩguo kwarahũra ũrĩmi wa mahiũ Kirinyaga. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Mugo. Na kũmahe nginya macini ici ũrona.